Nĩ raini ya bamĩrĩ 300 kuma gĩcagi gĩa Kĩandutu, Thĩka, kaũntĩ ya Kĩambu makĩamũkĩra irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega thutha wa makaya ma ũrĩa ng'aragu ĩhĩrĩire gĩcagi kĩu. Kĩandutu rĩ, ĩĩ kwĩna thĩna wa irio, tũtirĩ na irio cia kũigana tondũ rĩngĩ ona nĩũrona mũtumia ena ciana ta ithano na arugaga kiro kamwe ka mũtu na mararĩa na gaturungi kana rĩngĩ makarĩa na maĩ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkoretwo kwĩna ng'aragu, no rĩu nĩ tũkĩonete Ngai tondũ nĩ twahota gũteithĩka, tondũ mĩciĩ-inĩ itũ tũtirahota gũkorwo tũkĩrĩa ũrĩa tũbatiĩ kũrĩa. Kĩroko nĩ tũrokĩra ciana igathiĩ thukuru itarĩte kĩndũ ona kana kwĩgagũra, magacoka magoka magakora gũtirĩ kĩndũ, tũkahota kũmarugĩra kanyamũ kanini hwaĩ-inĩ. Mamũkĩrĩte irio ikũmatindĩka ihinda rĩa mweri ũmwe ũkĩte na mwĩhoko maũndũ nĩ mekwagĩra na andũ mahote kũhanda irio matũũra-inĩ rĩrĩ kĩmera kĩa mbura nene kĩrĩkĩtie kwambĩrĩria. Ona twanyita riboti atĩ nginya Ithanga kwĩna kwĩna ng'aragu nene mũno. No rĩu tũkoiga tũkwambĩrĩra andũ aitũ a Thĩka tondũ ahũri a biacara aya maraheana nĩ andũ aitũ a Thĩka. Twakiuga tũkwambĩrĩra wega umaga na mũciĩ, no Thĩka kwĩna ng'aragu nene mũno. Ona andũ a taũni twaheanire mweri ũcio ũrathirire na no tũkũheana rĩngĩ mweri ũyũ ũngĩ, no andũ no kũingĩha maraingĩha. So I think these are the times when we have to stand together and try and unite together and help where we can. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa irio icio, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya onjoria Thĩka augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata onjoria aya matacũkĩtie hoka nĩ kũnyitanĩra na kũhe andũ aya ũteithio wa irio ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Twahe bamĩrĩ 300, hĩtũke twahete bamĩrĩ 300, na no njokerie ahũri a biacara aya a kĩhĩndĩ mũno Visa Social Community tondũ nĩo tũkoretwo tũkĩhoya irio ici na magatũigua na magatũhe. Kila paketi iko na unga ya ngano, unga ya mahindi, chumvi, mafuta, green grams na chakula ingine mingi sana. Hiyo ndio tasaidia family cha moja kama chakula ya mwezi moja. Kila paketi ni shilingi 2500. 30th of April, where we will be doing screening operations for eyes and ENT treatment free of charge. Waendelee na biashara zao na zipanuke, na wenye wamepata wakumbuke wenye hawajapata. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.